Riu ndagitari teke njoke kũrĩwe harĩ ũhoro wĩgiĩ screening ĩyo wagweta na ũhoro wĩgiĩ misdiagnosis gwatuĩka atĩ is it true that diagnosis ya gũkũ nĩ ĩringaine na cia rũraya kana tũtirakinya? PET scan twĩ nacio na rĩrĩ macini iria iragũrwo thĩinĩ wa kũrĩa mũraruta wĩra kana ona thirikari ta ici ndĩraiguire gavana maranegenera rĩ, inyuĩ experts nĩ mũconsultagwo atĩ kũringana na ũrigiti harĩa ũkinyĩte rĩ, macini nĩ ici tũrabatara hihi kũgũrĩra Nyĩrĩ, kũgũrĩra thibitarĩ ya irĩ at county level, nĩ mũbatiĩ gũconsultwo kana nĩ mũconsultagwo? Reke tuge every level 4 hospital. Actually health center ciothe in this country icio nĩ level 2. Yes. Kũngĩhoteka rĩ, health center yothe nĩ batiĩ gũkorwo na ultrasound machine. Tondũ ultrasound machine ĩteithagia maũndũ maingĩ mũno. First of all nĩ batiĩ gũkorwo na laboratory na ultrasound machine. Tondũ ultrasound machine yambagĩrĩria kuona cancer cia breast, ĩkona cancer cia stomach, ĩkona cancer cia ovary. Gũtirĩ rĩu gwĩka ultrasound na mũndũ ũĩ nĩkĩ ararora rĩ, ĩyo nĩ necessity kwa thibitarĩ. Health center cio ciothe korwo kwahoteka ũguo na ikorwo irĩ free. Rĩu ultrasound rĩ ti nyingĩ mũno, in fact njiguaga ta Nyĩrĩ ũngĩthiĩ ũkore general nĩ thũku harĩ ĩngĩ ĩmwe ũngĩkora atĩ no ũhũrwo nayo. So nĩ tũkwenda to invest na macini ici simple ta ultrasound. Tũngĩcoka tume hau rĩ, level ciothe say district hospitals rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtabatiĩ gwĩka mammogram. Nĩ tũbatiĩ kũgũra mammogram machines tondũ icio ĩyo na gũcheck mũndũ physically na kũrora na ndagĩtarĩ, then ũgathiĩ ultrasound na mammogram, icio ciĩcio inya rĩ, icio nĩ diagnose cancer yothe ya nyondo na ya kũndũ kũngĩ mbere ya tuĩke atĩ nĩ kũrema gũtritĩka. So icio nĩcio ingĩ recommendwo. Cingĩ cia gũthondeka rĩ nĩ njega, no reke twage rĩrĩ, reke as a country twage gũkinya harĩa atĩ tũrageria gũthondeka, tũkinye atĩ tũrageria kwaga gũkinya kũgĩa mũrimũ, tũkorie gũ screen nĩguo tũũnyite twĩ tene. Tondũ rĩu gũthondeka rĩ, ndũngĩhota outthondeka andũ othe arĩa marĩrwara. Ta rĩu ũngĩka irradiation rĩ, irradiation kũngĩtuĩka atĩ nĩ mũgwĩka irradiation inyuothe rĩ, irradiation machines iria irĩ gũkũ country I think nĩ kũndũ ta kũna kũrĩa kũngĩ gwĩka irradiation njega biũ. Rĩu na hatirĩ need atĩ mũndũ nĩ agagĩkinya gwĩka irradiation, tondũ nĩ abatiĩ gũkorwo screenirwo, ĩkĩnyitwo tene cancer ĩyo na ĩkĩrutwo tene, so ndakanidi maũndũ macio mothe. Na ona angĩkorwo nĩ akakinya gwĩkwo screening rĩ, cancer nĩ yarutirwo, rĩu ona angĩeterera hanini rĩ gũtirĩ ũndũ. So to invest macini iria igũtũteithia gũ screen. Atĩrĩrĩ warĩ kũrĩa Kalamazoo kĩndũ miaka 14 kuo gĩthomeire, ta tũringithanĩrie mĩthondekanĩre thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta kũu ũratũraga US na gũkũ, na rĩrĩ nĩkĩ kĩratũma andũ no mathire South Africa, andũ no mathire India to medical tourism? Nĩ tondũ hihi tũtirĩ na gĩkĩro gĩa thĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya? Kĩũria kĩega mũno, na harĩ healthcare kũringithania system ikoragwo ciĩ different. One thing kĩrĩa ingiuga kĩrĩa andũ arĩa matũkĩrĩte na that for sure no ngĩrora theory irĩkũ, no ngĩrora stages cia cancer ciao go screenwo. Screening. Ũgakoraga mũndũ arascreenwo ekinya mĩaka mĩna, mũrimũ ũranyitĩkana wĩ mũnini, na nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ ũcio ndagĩtarĩ gũkorwo nĩ breast cancer gathĩnjwo tene, mũrimũ ũcio cancer ici itirogaga andũ, na nĩkĩo ũrona mabũrũri maya mangĩ mara embark na maga campaign yo nĩ mahonagia cancer ciao nĩ gũthiĩ irathiĩ thĩ. That's number one. Andũ aitũ kwoguo presentation ya mũrimũ mũke tene, mũscreenwo tene, mĩrimũ ĩno stage 1 and 2 mĩingĩ nĩ ĩkũhonwo. Number 2, okorwo nayo nĩ thirikari twĩke resources, tũikie resources into prevention. Gũtirĩ kĩndũ system ĩrĩa yothe ona ĩrĩkũ ĩrĩa succeed in healthcare, ona ngora iria ciĩna universal ĩtarĩ na preventative.
to screen age andu ya cholesterol tuma cancer tuma screen prostate keria diabetes indo ici ciothe reke tuikie our resources we are getting more money more back for our money noguo ni kuga angikorwo CT imwe irakinya milioni 40 ultrasound imwe ni ngiri magana maigana ona gura ona ko ni 20 oko ni county ikirio thibitari ciothe ultrasound since ya mirimu mingi ultrasound ni kunyita cancer more than CT actually na MRI tucihuthagira like a more of a confirmative kana more of a staging ukira mirimu eno ngina niyo turauga prevention how ni hojoi matuhoteire probably in a good proportion resources cia madagitari they are trained no na ndagitari angikorwa tũrĩinĩirwo kũ mũrimũ ũke present ugo ndagitari nginya kinya stage 4 stage 5 stage 3 stage 4 nothing much ũngĩka and so what they are doing is ni stage ĩrĩkũ ũtangĩhona igũkinya 4 most cancers igĩkinya stage ĩrĩkũ to mũrimũ wĩ ũrĩa ũkoragwo so ndũngĩmenyita yothe ũmĩikie bucket ĩmwe no mĩrimũ mĩingĩ ũngĩnyitwo stage 1 ona ũrĩkũ kũhona nĩ raithi na treatment itire as aggressive ona mwĩrĩ waku ukoragwo wĩrĩndĩ kũbaita okorwo nĩ chemo okorwo nĩ kũbaita okorwo nĩ radiation nĩ ũkũrũa no ngĩanjia kũnyitĩrwo stage 4 cancers icio already nĩ attacked your immunity na nĩguo nĩ cianjĩtie kũ affect overall health ĩkanjia kũ affect ũrĩa ũngĩ respond kũrĩ chemotherapy na radiation na surgery so the earlier the better andũ aya rĩngĩ nao mekĩte matũkĩrĩte okorwo nĩ iria maratũkĩria these days nĩ ũkĩrora taiuga kwa ta Ohio University kiria mareka riu ni maraya technology iria twinayo makamikio rigitani-ini good example he iria most recently iria nyonete riu matengerete muno na I've been following that ni iria maroya riu nano technology tano technology maroya makame attach kuri chemo kuri chemo makagĩa na antibody cia cancer cells iria makameikia mwĩrĩ-inĩ cancer ici irathi gakora harĩa twĩragũtha what means is nĩ ma embrace technology na ma embrace technology no ri nĩ marahota kũhũthia ndeto ciao tutigikinyite hau we are really twina all it takes tondũ ona matirĩ na M-Pesa na twina M-Pesa but I think we have origitani-inĩ like harĩ military na kĩ no nginya tũnyitithanie technology no nginya tũthiĩ the easier route tondũ wathiĩ kũhonia radiation imwe kana chemotherapy imwe no kũrĩ gũ screen andũ itũra rĩmwe kana matũra merĩ na mathondeke manyita mũrimũ ũyũ okorwo nĩ arĩ so we have to be very careful ũrĩa tũra approach mũrimũ ũyũ atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ndarora statistics nacio haha atĩ kũringana na population thĩinĩ wa counties rate ya andũ 100,000 harĩ county ici ngũthoma rĩ a percentage ĩno nĩyo ĩrwarĩte ũhoro wĩgiĩ nyondo nĩ tondũ mũthenya ũmwe twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ no tũrĩgĩthiaga twaria ũhoro wa nyondo tũgacoka prostate na kũrĩa kũngĩ gũkũ ta Nairobi rĩ out of a population ya andũ 100,000 rĩ 37.4% breasts acio makorwo mena Meru 20.2%, Kiambu 14.3%, Nyeri 3.5%. Wathiĩ ta Nakuru 6.9%, Embu 31.9%, Eldoret iyo matina koroma ke percentage. No rĩu harĩa ũhoro ũrĩ nĩ atĩ cancers nĩ ithano iria mũno atĩ common iria iroraga andũ: breast, cervical, ya mũmero, prostate na colorectal. Ino ya nyondo rĩ new cases iria iranyitĩka 5,985 annually 2,553 magakua 50%. Tondũ iranyitwo ciĩlĩte ciranyitwo stage 3 ndĩmwĩrire 50% cia cancer cia breast gũkũ Kenya yothe rĩu as Kenya inyitagwo cikĩrĩte stage 3 50%, na icio gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka no tũhe kĩndũ gĩa kũhũthia mũtũrĩre no ti kũhonia tũrahonia na cost iyo nĩ almost impossible na ruo rũrĩa rwĩ hau nĩ almost impossible. So korwo twahota gũcinyita irĩ na kũrĩa stage 1 rĩ cancer ya breast again either nĩ cancer kana ti cancer
titeria ndamwire haha ringi ya cervix ithiaga kahora ikauga ni ndiracenjia yes ino ya breast ungikora lump either lump yo ni cancer kana lump yo ti cancer ni benign ni ndo benign riu ni icio ni makindi ni ibete tu not cancer na not cancerous no tuike ungimihura muno na hormones no tuike finally no nyingĩ rĩ ciambagĩrĩria niĩ ndĩ cancer kana niĩ ndirĩ cancer rĩu icio ciambagĩrĩria ndĩ cancer rĩ ko no tũkanyite o tene rĩ rĩu deaths ici cia 50% nĩ makua rĩ nĩ ikũnyihanyihio because nĩ treatagwo nĩ rutagwo surgically na no yongererwo chemotherapy kana radiotherapy na mũtumia ahone biũ tugaga mũtumia arĩ gwĩkwo surgery a survive mĩaka 5 rĩ that is good survival rate it's 100% 5 years that is survival rate koguo tũngĩcinyita tene nĩ agũ survive remission nĩ ndo remission nĩ kuga atĩ ona kill fast usually remission nĩ ciũkaga indo irahũrwo na chemotherapy ũgeciria nĩ wanina suddenly ũkaigua nĩ acoka no cancer coka ta thutha ihinda rĩigana atĩa nĩ kũringana na nĩkĩ ta rĩu leukemia icokaga kĩhinda we no wĩcirie nĩ wamenina even 1 year even up to 20 years no ya breast rĩ ya breast remission either nĩ wameninire o tene kana nĩ ĩngĩ njerũ yakũra tondũ nyondo ĩyo ĩngĩ no ĩkũre cancer ĩngĩ kana ĩyo nĩ yatambĩte handũ rĩu nĩ hĩndĩ yonekana yakũra no ndĩrĩ atĩ nĩ yaninwo yacoka yatuĩka remission tũngĩaria cia nyondo no nginya twarie ũhoro wa cervical cervical new cases 5,250 annually last year 3,286 magakua no igwe marakua more than ya breast more than kido 60% todo ya cervix reu ya cervix 50% hau uguo ya breast ni 50% ya nyondo ya cervix ni 60% gitumine todo ya nyondo gutiri andu marithoni na nyondo ungiona ni waiba hanini ka undu ni gekeka ri ni uguthie no ndu wa kere ni ate mutimia ni akuhota kuigua nyondo mwenyewe riu cervix ri igikanyitikaga tondu ndironwo ni mundu riu no wekirwo screening yo ya every year pap smear we mwenyewe ndungiona na kuu thiinie na igigakinya ati ni rarehe maundu magukwira ati wina thina riu ni kirire githimi nikio ikunyitwo more than riu ta breast iranyitwo 50% iri build ino enyitagwo even more than 60% iri build gutiritika that's the reason nakio turauga hari no ya mumero ndagitari tondu tukiaragia uhoro wigi mirimo tuthire biu no tukuhunyirira tondu tutigugiguthondekera haha ne wako wina thina ugithie wone ndagitari ino ya mumero yes girinya esophagus niguo etagwo 4,380 new cases annually 4,351 is over 90% keria death rate death rate kaino ya mumero mundu itu ikire njurua ni again ni stage of presentation mumero ni urikura irarwara ni ugevigire no get throat cancer ni kuwaingira hari ukirora kuma haha utangiona nginya haha ugu hakuhi haria mumero tiganire kiria ri etago rigimeta gikuyu haho area no hataigwo heire kiandari iyo ni throat na kaingi ici uriniki kiratuma the question to na ni harige esophageal cancer na kagatunda kaanda esophageal cancer nyitaga mumero githe mwaru ajiti haha kwaji haha ithuru kabata na sternum na gikuyu esophageal so cancers ici iroka ni maundu maingi one especially esophageal cancer johi na thigara johi na thigara wari ora kihuyo kana amwaki ke johi twatwa kwaria ke tumihure tuge irio na ti kuhura ni kwaria ma yes johi kana ogera riu ndeto ici andu aitu ngirora now these days mwandu kon johi na manyuire
thigara nĩ manyuire mbakĩ nĩ iracokereirwo okay cia kũtanuka okorwo nĩ mĩra irĩ okuo nyama cia yes na okorwo ti ũguo andũ aya ũkĩrora rĩ ona irio iria mararĩa ti healthy tondũ mũthenya wothe wa kĩa gũtirĩ mũndũ utakorwo na cancer cells mwĩrĩ-inĩ mwĩrĩ kĩrĩa warĩa nĩkĩo kĩdipendaga kana nĩ gĩkũhũra cancer cells ici rĩu akorwo anyuire njohi arĩa nyama choma arĩa ngima acoka mũndũ anyue thigara acoka mũndũ rĩngĩ nĩ indo icio ciothe nĩ kũ feed that cancer cells igakũra na it is most likely mũndũ ũreka maũndũ macio ndathiaga kuona ndagĩtarĩ. So the stage na ignorance andũ itamagĩre ũratuo nĩ kamũmero ũkaiga no etagwo guy tonsillitis gũtirĩ mũndũ ta diagonizaga icio over the counter ona akĩingĩra pharmacy akwa antibiotics ũkaigua mũndũ nĩ anyuĩte antibiotics makĩria ya mwaka mĩaka 2 so kĩrĩa kĩratũma mũrimũ nĩ presentation the stage at which ũra present nĩ dependaga mũno no tuge stage 4 nĩ kweri you know yeah like tuge ũguo inene disease na tikũmamakia na tũtirĩ aramĩte haha rorwo tene na even natigo kĩmera even anybody making policy either ya mũciĩ wake okorwo arĩ ũteti-inĩ gĩtũũra rĩake kana kĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ atĩa tũngĩka ta rĩu rĩ ndĩ teno na present haha rĩ nyondo nĩ ndaigua nĩ nyingĩ mũno Mĩrũ gũkĩra Kĩambu haha nĩ harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra gavana ndiũ kana ta rutu wa gavana wa Mĩrũ na data teno kana minister wake haha nĩ harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra rĩrĩ uge rĩu nĩ gũthiĩ mwĩ thirikari muige camp kou twina research universities twina ki muige hau riu mufadi andu acio maume hau makimenya Mĩrũ niki kiratuma mũrimũ uyu ukorwo ha tondu what you do gyo hari andu mena higher risk ukuhota kurigiriria andu aya mena lower risk tondu ringi one ni irio iria mararia ni ndawa iria marahuthira cia mugunda kana ni njohi ino iranyuo niki what is this okay ndekamiro hau nuri twiratiriri ndagitari tugicokereria ati ndagitari Jane kwena virus iriuma kuria ile matugetaga cia tomotomo irehe cancer ya mumero no dwa modernization na maundu mara marageria na mbere ndagitari no ritwiro horo wigi prostate gatwika cases 2864 ile ironeka mwaka mugima andu 1663 ni marakua colorectal 316 new cases andu 1466 magakua no menye aya ni aria maroneka aria mathithitana tuikirie tugicokera tondu gitagwo Kimuri mautamano maiguire thina tabarira ya Kimuri tugicokereria kahinda atari haraya